riu ri gatiba ya bururi yoi igina igiri yoi kigina kiria kibati kuramatwo ni thirikari nene na kiu kiki kibati kuramatwo ni thirikari cia county na igoti tungiru ri mwaka wa 2022 akorwo ndirahitia niria rutire mwerekera cira-ino wahanditwo ni ikundi igiri cia gutetera ihoto cia umundu kimwe gitagwo SFDG na kiu kingi gitagwo TISA mathiite igoti-ini magitetia uhoro ucio wigie abunge gukorwo na NGCDF na makauga CDF kuma CDF uka NGCDF ndiratwarana na watho wa bururi hindi iyo ingi na haria kabereri twina gatiba ya bururi CDF ni arutaga wira uria ni yokite guteithia tondu yokite na njira ya riri twehere guturagiria president marugu ati gicigo kianyu kia ubunge mungikorwo mubunge wanyu tu wa kiama gia president na ti muthiriti wa president mutiarehagirwo maendeleo no riu nikio CDF yarehetwo hau nigetha kana ni muguthura mundu independent kana muguthura mundu utari thirikari-ini kana muguthura mundu wiko mbeca cianyu cia gicigo kianyu kia ubunge citikaga no riu ri tuokire tukiagirithia maundu makiria megie muramatire wa mbeca cia bururi kuhitukira gatiba njeru 2010 okay twikaga no njeru no riu wina miaka 50 no kayo kana gakarakia tukie gatiba yo ri igitwira riu tugie na mbeca maita meri cia national na cia county riu ri na tondu abunge ni o makinyanagiria ni o maturaga watho ri matiri hindi watho ucio ungikorwo ho gatiba-ini macoke mende kuguruga riu ri matirenda of course hithie tondu niho metetagira naho iyo na magigeragia kuga ati aka ni kwathondekirwo kamiti ya NGCDF kuria matura-ini riu tukorwo twi patron ndĩraiguire kiuria kĩega mũno Mheshimiwa Raila Odinga aroririe atiriri ũngĩkorwo atĩa wĩra waku nĩ kũmũrĩka thirikari mũhũthĩrĩre-inĩ wayo wa mbeca no nawe wĩna mbeca nuwe ũkũmũrĩkaga tondũ we ũkĩrĩra kĩgĩna kĩa NGCDF nuwe ũkũragia kĩũria ũrĩa mbeca icio ciahũthĩka so in essence haha hatirĩ direct hatirĩ discussion ni atiriri na igoti Supreme Court ni atuire watho ucio itua riu ikiuga atiriri gũgĩkinyeria mweciria mweri wa gatandatũ mwaka ũkĩte mbeca icio cikorwo riu cigĩthira cia NGCDF cikorwo cigĩthie kũrĩ thirikari cia county turaragĩrĩria ũhoro ũngĩ wengemaine tu na ũhoro ũcio ucio wa ngaf na NGCDF he ngucanio iho ya basari cia counties ni magiritio kuheana basari ni controller wa budget no ni macokete magathi igoti-ini na igoti kuhetukira governor Kang'ata na igoti rigetikiria mathie na mbere kuheana mbeca iriku basari no riu ri tukiaria na last week Wednesday twari na ataramu na nginya ma MCA matwiraga uria mbeca icio nginya irehaga uthu uri matura-ini riu ri tondu we MCA kuroneka ta urafavire mundu wanyu mundu mutuaino mundu wina ku mundu utari na thina nigetha umuhe basari icio cia governor na cia county riu ri ma MCA matwiraga atiriri korwo twiguithania ta bururi tweherie igina icia basari ya president ni gukorwo na basari ya president basari ya first lady basari ya gaya DP basari ya ministry ya githomo ministry ya githomo ni ri basari governor ni ri basari county ni ri basari MCA ni ri basari MP ni ri basari mubunge mutumia ni ri basari matwiraga atiriri solution njega ni atiriri igina ici ciothe ithiite kurumbuya kindu kimwe gitagwo githomo so nitwikeitha buatiriri mbeca cia NGCDF iria irathia githomo-ini cia ngaf cia governor cia county cia woman rep cia president cia first lady cia DP icio ciothe ri tucioe tucinengere ministry ya githomo nuona nigetha riri tuge atiriri githomo ni free hari mwana wothe kana wa gitonga kana wa muthini githomo ni free nigetha mbeca icio ciothe uguo iraheanagwo ri ciramatwo ni ministry ya githomo tondu niyo nyene githomo bururi-ini nigetha ihuthirie iheririe nginya MCA murigo wa gutura mamenagwo ati hihi we ni uraheire mundu wanyu MP murigo wa kumenagwo mubunge mutumia murigo wa kumenagwo governor tweherie igina icio nigetha mundu arute wira uria uri wake kayo senetara gitia Shesheni hakuhe nawe.